Golia umo watu golia gwataniro ya CORD ni Raila Odinga ni marenda kigeranio gya KCSE korwo gikimako rigi na tiugite kigeranio kiugite athuri mirwo wega mathiite na mbere na kuga grade ciothe kana mathomo mothe mamakirwo na njira imwe uguo ni marakorwo magitetia ministry ya githomo thima nayo ni ikoretwo giteterwo ni thirikari muno makiria kuhitukira mwari wa thikira ire ginwe Manoa SCPSU muthenya wa mothe miaho ya mothe mugani itoikane ta Johnson Garari Mwaura mutaramu wa maundu megie githomo tukorwo kimenya hihi gathina keha uhoro uyu uratabanio mwaka muhituku ni uhoro mwega hari bururi kana kwagirwo kona mogaruruku no tori kuhitukira namba itu ya ndumiriri ni igire inyanya kana nginya utuhurira thimu imwe kwa kuhitukira kifugo mugwanja kifugo ithano karibu sana bana mwa huko studio. Thank you very much. Maoni maku ni mariko iguru ya mogaruruku meya marehetwo ni Dr. Fred Matiang'i minister wa githomo. Bere igitua kwari horo wa githomo kana kuga undu ukoni wero uria munene urutitwo ni Dr. Matiang'i ni ati Matiang'i ekite wega na ageka uru ni tondu kuri andu aria menda maundu mathikahora kuri andu aria mendaga ogo kwina change mabe mahoywo kirira nikite uru tonda merire kiria atwihithiire hari aciari hari ciana hari a Kenya aria makoretwo makienda bururi ucenjie murutu wa wira Matiang'i yarutite wira munene muno giaria hanini tumenyerete kiirio kia 8 kiarika gikaigwo makiria ma mweri umwe kigikoima na nituroiga twi digital kiirio kia form 4 nikio KCSE tumenyerete kiarika gikaigwo makiria ma mieri 2 hakuhi mieri 3 kigikoima kuma kwa igerio cio ugakorwo wi ceremony nene muno wina minister na andu aingi na andu a gatheti na inyuĩ andu a TV ugakorwo ari undu munene muno. Matiang'i arokira aracenjia maundu macio mothe kigerio kia 8 kiroima na ihenya muno no na kigerio kia 8 kone kirorwo thukuru uria irahitukite thukuru itahitukaga na irahitukite muno na thukuru ihitukaga itinahituka muno uria irahitukaga no tondu andu kigerio kia 8 matikimurikaga muno matiatindirire Matiang'i aracoka araturekeria bomb ya KCSE ya kigerio kia form 4 bere kigerio kiu gitie na fununu uhoro wa kuma gutiari andu a Kenya mahurukite o uguo muthenya umwe tukigwa Muratewa ona dai Nairobi kwa Minister of Education onene-ine wake athiete Mombasa thukuru ni njega no ti oyo muno Kenya iyo ni njira ya kuonania mundu mwinyihia kurutira maumirira macio thukuru-ini ucio kurutira maumirira thukuru wa Muratewa Mombasa ona gutire kuonekana history ya Kenya minister uguthie kwanirira undu munene tocio jaya Nairobi na riu hihi uhoro cio wa gweta maumirira maya maigiranio cieri kurutwo na ihenya ri nigetha murutwo amenya ari na ki mucire menya ikinya riria ukinyukie kuma ho thutha maumirira ma mwana wake ri kini kio gitumi kiria kiratuma riu nati we kigeranio giki makwo rigi tondu marauga muno makiria KCSE thiathurimirwo wega kuringana uria maugite nimerigite gutuma ndumiriri kuri nyumba cia mohoro Wilson Sosionyo nake ni ari tiguru ri uhoro ucio mugite maratathi thutha kigeranio kumakwo ni mathuri magwo ni gukoragwo na random sampling kana iratathi rimwe haha na haria makoyo makarorwo kigeranio kina githomo kina nikiramakirwo wega githomo kina nikiramakirwo wega na riu marauga nikio kigeranio giikaraga mbere ya kirekireirio kwa maoni maku uhoro ucio wa maratathi maya guthurimwo ringi ri ungiuga ati iguru riendetwo uhoro ucio wa maratathi makirio guthurimwo rita ria keri ti mweru ona thiini wa Kenya na no ndirageria gucoka murutire witu wa wira raia kana wananchi maheagwo uhoro kidogo maheagwo doses igiwa na githungu maheagwo ta dawa
na to horo wa githomo itegutonya maundu mangi ni tuwi kindu ta macani murimi endia ni igagirwo mbeca ingi cietagwo bonathi mwaka mugima kahua ni endagia kahua gaikara mĩeri 3 mĩeri 6 atari arihwo maundu maingi Kenya ni tumenyerete kuigirwo kuma ria twagire wiyathi Matiang'i ni digital na ni gukwendwo Kenya imenye ati twina itwika ria andu aria turare hau kabere na andu aria meho riu ungira Matiang'i maundu ma guthurima na guthie kahora na kwamba kumenyerera no muhitanie tondu uguo ti gwathomire na we ndarerirwo ria twathia maundu kahora na undu ucio inaite kwenda kumuhoro wa githomo muno niguo ona president witu Uhuru naguo thina ni tondu we oe gutengeria ni mundu wa gutengeria gwika maundu na ndikwikirite anake na anake acio no matukorwo twihariirie tondu megututengeria riu Matiang'i githura kigerio ria kiamakirwo no amakirwo kigerio nikimakitwo ria kwagiriire guthurima gwi kindu kiretagwo tene moderation ati kiroro ria kigwetwo kihitukitwo icengio grade maxi inyanyihio maxi ciongongererwo macio ni maundu mararagio na ndingĩhota kuga uma wao no horo wa moderation ya maundu mundu uyo Kenya ni wikagwo Matiang'i aroiga Kamau ogwe na maxi 60 nicio ciake na cio ciumite kiongo giake ni andikirwo icio njetikiria ngurenge hani tobetwo elimu ya mundu gitwo Kiai aratũrĩra kuma na Ivasha Kiai kuhana atia Muriuki utina uru mwaka mweru ni mwega muno ndeithiria mutaramu ucio muno ni agaithika muno akajuria kiria ni ngwendaga kuria ri kigerio kiu kia rita riri ciana nyingĩ nĩ iragũire mũno hihi no akorwo rĩngĩ harĩ ũndũ hihi hathire na mbere rĩngĩ gĩkĩaga kũmakwo wega kana rĩngĩ gũkĩra na ũndũ ta ũcio ũngĩringithania na mwaka ũrĩa ũngĩ wathirire rĩ kigerio gĩkĩ kia mwaka ũyũ ciana nĩ irakorirwo cigwĩte na njĩra nene mũno na ũgakora macukuru marĩa manatongoria mũno aingĩ matitongoretie nĩ makoretwo magwĩte mũno hihi hau ũguo no atũthererie nĩkĩ kũrathire ũguo hihi aya reke atũthererie thank you muno Kirobi nake ni arenda gutwararia Kirobi kuhana Kirobi rimu yake ni arengekano no agitwararie Kirobi niyo namba itu yari munye gutwararia ringi mundu gitwo Kiai aroria no akorwo hena gathina na mohoro cio no guona atio na gumana tenderi iguru riago na akorwo hena gathina kuma na uigi wa rutu aria tutikuga ni kugwa maragoire ni grade cia thi maranyitire mbere ni thengio tondu muthuri ucio witwo Kiai arania ni muthuri mugi na no nyende a Kenya mathikirie muno kiuria kiworia no ria kiuria kiu kurigana again oria ndoiga unduire witu turamenyerete kuigua kwina ngiri 3 kwina ngiri 2,700 na thukuru na inyitete igana ria 50 icio iranyitirwo igana ria 40 na kindu nicio iranyitagwo ni thukuru imwe Kenya na thukuru icio no cio itũire nyitaga undu ringĩenda gũtarĩria murata wakwa Kiai ni ati thukuru iria nini the small schools to thukuru tia tunini thukuru cia day ũngĩrora mathabu macio matinagwa kana matinanyita grade nini ukirora manyitaga thukuru ĩrĩa iranyitaga A1 ona riu no iranyitire A1 kana iranyita B+ gucenjia kuria kunene muno tuonete result ici ni thukuru iria twitigirite iria cionekaga ta iri nene iria cionekaga ni njorua cia kigerio kuhana ta gicetagirwo thukuru icio tondu waigua thukuru ina ciana 230 mako mena A igana ria 80 mako mena B+ 45 wako no mwana umwe wina C kana gukaga thukuru icio nicio
cina thina rita riri na uhoro ucio wonanĩtie atĩa nĩ kuga thukuru icio nĩ kĩraiyagwo na njĩra nene no tuge ũguo niĩ ndĩ ngarari wa Mwaũra kũringana na ũrĩa ndĩ haha ndingĩorota mũndũ atĩ nĩ araiyaga ndingĩorota ndirĩ qualified kuga nĩ kĩraiyagwo no thirikari nĩ ũĩ na nĩ twĩrĩte kĩgerio nĩ kĩraiyagwo na kwananyitwo thukuru ikĩiya kĩgerio na nĩ tũĩ Kenya rĩngĩ harĩa ici 10 nĩ rĩ manyitagwo niĩ ndingĩenda kuorota mũndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ bata na gĩthomo na makĩria andũ arĩa tũkoragwo tũnyitanĩire na thukuru iria hũthũ cia aciari arĩa matangĩhota kũrĩha 80,000 100,000 irĩhagwo thukuru icio nĩ tũiganĩire na nĩ tũkenete na nĩ hĩndĩ itũ tũtekuorota hihi thukuru ici tũrarĩrĩria igũrũ rĩa cio thukuru nene rĩ mahĩtia mangĩkorwo kũkũngĩ tiga handũ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio hau nĩ ũrenda kũndonyerera na ndĩrageria gũkũrĩra mũno nĩ tondũ ndĩ maitho-inĩ rĩu ndĩ handĩ maitho-inĩ na niĩ no nyende kwĩragwo mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro kĩrĩa ingĩenda kuga mũrata wakwa twĩ studio ũmũthĩ ya Inooro nĩ atĩ thukuru iria nyinyi headmaster na arimũ a thukuru iria nini o matirĩ na kĩrĩro maroiga haki yao nĩ yanjĩtie kuoneka na nĩ manjĩtie kuoneka nĩ marutaga wĩra kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ njarĩtie na arimũ maigana ũna na kũndũ kũu gwitũ gũtirĩ na haro njĩtĩkĩrie twambe tuoe thimũ ya mũndũ ũgĩtwo Harrison nake ena kĩũria kana hihi mawoni Harrison kũhana atĩa kũhana atĩa nĩ kwa mũno haya ũratũhũrĩra kuma kũ ndĩramũhũrĩra kuma Laikipia one thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni Harrison niĩ ngwendaga gũkua mawoni kiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ njũĩ haha rĩ no matinĩra nĩ ũkorwo nĩ kĩraiyagwo by all means tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩtuĩka no mambĩtũkaga na atĩa na kĩndũ hĩndĩ andũ marathomire gĩthomo kĩrĩa kĩo ũguo nĩ ũguo mwana ũcio athomete ũguo no ngũkwendaga gũcangĩra na njĩre mũthuri ũcio acangĩra na haria wega mũno thengio thengio mũno makĩria ũguo nĩ kũrĩa ndĩrona na nĩguo kũrĩ thengio thank you very much macio nĩ mawoni ma Harrison rĩu tũgatigana na ũrĩa kĩgeranio kĩrĩa kirwo na ũrĩa kũrathire na mbere rĩ kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ gũgũikara atĩa nĩ mogarũrũku marĩkũ ũratanya kana ũrona mbere harĩ rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo matonyereire mũno ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa Kenya niĩ mbere nĩ ndĩrona Kenya nĩ yũkĩte raini mwaka ũyũ wa 2017 nĩ mwaka wa andũ ahũthũ a Kenya na nĩ mwaka wao kwĩyambararia na nĩ mwaka wao kũigua mekuo nĩ tondũ ũhoro ũcio wa thukuru gũtuĩka thukuru icio hũthũ onacio rĩu nĩ igũhota gũcindana mwana wĩ thukuru ĩyo hũthũ ya ndĩ nĩ araigua rĩu athoma ona kũmakĩrwo kĩgerio mũndũ ũramaka ndarĩkoragwo kĩongo gĩake atĩ ogo nĩ ta composition handũ hothe hena anja ĩkwenda rũgano ndarĩroraga thukuru ĩno ndiũĩ ĩyo koguo mwana ũyũ agatiga gũthoma mũno ũrĩa andĩkĩte tondũ nĩoĩ matihĩtũkaga aya kuma mwaka ũyũ ona andũ a kũmaka igerio nĩ megũtuĩka serious arora thukuru hũthũ nĩ arĩroraga ũrĩa mwana ũcio ekĩte kĩgerio nĩ arĩthomaga anja ciake na gĩtĩo akĩmenyaga mwana ũcio gũtiramakania thukuru ĩrĩa arĩ mbere nĩ mwana kerĩ nĩ mwarimũ no ti kuga thukuru ya igweta atĩ ona ithuĩ Kenya nĩ tũramenyerete atĩ no mwaka thukuru na ĩhĩtũke na arĩa kũhĩtũka ona no tũ support thukuru ĩyo tuwe mathĩgĩ atĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkwo na ndithomithagĩria mwana kuo tondũ nĩ twamenyerire na mairi citũ gĩconditionwo atĩ no mũhaka thukuru icio ihĩtũke Matiang'i atuonetie atĩ we wĩ mwana wĩiyũrie harĩa ũrĩ niĩ ndĩ Matiang'i nĩ gũkũrũgamĩrĩra tondũ Uhuru ahete wĩra nĩ ngũrũgamĩrĩre na nĩ ngũkũrũgamĩrĩra thiĩ ũthome
2017 ketuge 2016 erari kiojo maundu me gucenjia kaimana guku bururi ni ndirona 2017 ciana iria mwe form 4 na aciari aria mena ciana form 4 mutigetigire na 8 na aciari mena ciana 8 kani thukuru ya ndoro kani thukuru ihana ndukarore thukuru iyo fatani guthoma rora mwana no riu ri kigeranio kuringana na moni mandu ingi na nginya we ona no atitiriria ni kiramakirwo kirarorwo na njira ya waragania githomo kio kiene uria gikoragwo kihana tondu ona ukiagaga na uici wa igiranio ri uria kuhana kahinda-ini gaka guku bururi-ini ni mwana athomaga ahituke na rimwe igeranio citu ni ikoragwo ikihingiriria arutwo kwa muhiano mathomo mamwe matiko magitugirina na njira nene mathomo ta music mathomo ta art and craft mathomo ta home science aria matanahirwo na njira igiri tondu ni thina uyu wa uici wa igeranio woneka no uthire ri aria matanahirwo na njira ingi nao ri hari githomo gitu tugimarumburia na njira ati ni mogaruruku mariko magitone nigetha onao matangikirwo nie mbere ingiuga twi handu hega na twi handu hairu ni tondu mundu wothe uratetera muingi kaingi ni athiaga akoneka ta hutia handu hatamenyerete kuhutio na thimu kaigwa ni irahurwo ona wabici nene mbere ingiuria muingi wa Kenya na makiria andu a nyumba ya Mumbi magitire Matiang'i ni tondu wega ucio wake wata kuigwa ni ahuro transfer kuma ministry iyo atwaro ministry ingi ni mbere ingiuria muthuri Mugathe ti Uhuru atuteithie kunyitira Matiang'i aikare hau ari Matiang'i aikare hau ari eketoba to thimu ya mundu gitwo Justin nake atuhurira kuma Kirinyaga Justin kwa hana atia karibu sana dina vena maoni kana kiuria Liuria siriri bana Mushoki Tau kuwito Kirinyaga ri yaketuge thukuru nä irona kä ndä iragåire må no må no må no må no na iria ciätagwo iria cingwetwo ta karoti akiri yaku kä anyaga boy rä u ä tä rau kuga atä rä rä Matiang'i ararutire kawä ra kega må no na tå tikauge Matiang'i nä må ndå Matiang'i nä mwega tondå nä tå rarikire kå menya atä rä rä tigani gå tigä te gä kä rio tene tene na no njuge akinyä rä kinya rä rä kå akinyä kinya rä ĩni thengio Ni wega muno ni mawoni maku muno gito Justin nake ni arauga Matiang'i wira ni arutite na wakorwo kiuga Mugathe president nake ndakeheria Matiang'i hau ngwiciria muthuri ucio waria kuma Kirinyaga ni ta kiongo giakwa ni athoma ricirĩrĩria kuma nario tondu we nĩ thimũ ĩkũhũraga ndekuonaga ũrĩa ngwaragia na oiga exactly ũrĩa ndoiga Mugathe Uhuru turaguthaitha unyitire muthuri ucio ni gukuheanwo pressure cia mithemba ona wata kuigua kirwo maundu mangi ndariaga igoti ni ekurutirwo maitia nigetha onerwo njira ya kumunina ambe ikare hau njokie kiuria wa njuria githomo giki ngiri atia tondu to academic to history na geography na chemistry na physics nyambe njoke miaka yathirire tugiuka kuheo wiyathi ni kwari na mubango munene muno wa andu a mithemba yothe ni twari na ta Kabete Technical Training School iria tene yetagwo Jeans School igiuka Kabete icoke gwikurio KIA na ni gwathondekirwo uhoro wa andu aria mataranyita marks ici uria meguthie guthoma maundu macio technical mawira wa moko wira wa gwaka ni ndi mwaki wira wa gwaka meko-ini construction wira wa dereva wira wa kuruta wira factory mawira maingi na andu aingi ni mekuririe na magituika andu ni tondu wina wira ona uria wi mbeca muno tu wa karamu ni wira wa moko ungithie building site mundu wa moko riu ni arihwo ciringi 700 hari muthenya umwe na fudi ni arihwo kuma 200 nginya 2,000 fudi ti foreman
fundi na ngikwira ta mundu uruta wira wa miako twina shortage ni turoiga Kenya ndugutire na employment ugo andu matige gwiciria mono kuhituka nikuo kuona wira ni kuri kana kuhituka nikuo guteithika muturire-ini ni haria njugire uria tuturaga noguo twenda gwika mbeca njire andu a nyumba ya Mumbi itire wabici itire karani ka bengi aca cie kuria macinani mbere mwako-ini ati mundu wa moko ni kunukia 700 thikũ 24 cia mweri ena 16,000 na 800 ndahetwo kĩheo kĩa mathabu fundi nĩ araheo 500 na fundi mwega nĩ wa 2,000 na ndakorio marũa na njĩra nguhĩ mundu wothe wi kirathi muthothe ukorwo eka kĩgeranio mwaka ndagakue ngoro kwĩna mwĩhoko thengio muno njoke njangĩre handũ hamuthia tukĩrĩkĩrĩria he kĩndũ gĩkĩtwo Kenya na andũ aingĩ matiragweta Uhuru na Naruto nĩho ngũthiĩte harĩa tũkĩheo wĩyathi fast forward tuteng'ere mbere tuke kuma 2014 tuomuthi Uhuru na Naruto nĩ marehire kĩndũ kĩrekwo TTI Technical Training Institute ukĩhĩtũkio na andũ ahũthũ matio nĩo mahĩtũkĩirio bill ĩyo atĩ o constituency ĩkona TTI Technical Training Institute rĩu tũraria nawe nĩ hĩtũkie makĩria maigana rĩa 80 na muthuri ũcio ndamuthikĩrĩria na ndoigunya na hau thutha tũgĩkinya ithurano o constituency ĩgakorwo ĩna TTI ĩraruta wĩra ũrĩkũ Technical Training Institute iroya andũ acio matanathiĩ university ikamathomithia training vocational training na kothi ciothe ciĩkuo thirikari ĩgacoka ĩgekĩra milioni 50 nyita hau ngiuma rĩera-inĩ o thukuru ĩranengerwo macini cia milioni 1 na ĩngĩ 50 nĩgetha ciana citũ ithome. Kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ a nyũmba ya Mumbi nĩ atĩ andĩkani nao metereire ũguo to mena thĩna mũno kuona andũ a wĩra arĩa mathomeire